Mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa ũrĩmi wa kahũa thĩ yothe ũtabanĩirio kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩthĩi-inĩ gĩa Kirinyaga Slopes, kĩrĩa nĩkĩo gĩthĩi kĩa mbere gũthĩa kahũa na gũcoka kwendia, arĩmi makĩgĩa na ũtaũku wa ũrĩa kahũa kao gakoretwo gakĩendio. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ Kĩnyua Mũnyagia, mwaka mũhĩtũku nĩguo marehire hamwe thaita 14 cia kahũa, magathĩa kahũa kao na gũcoka gũkendia ĩmwe kwa ĩmwe na nja wa bũrũri hatarĩ brokers. The issue of marketing, processing, milling and exporting are not exclusive for individuals. We want to allow any Kenyan who want to sell coffee out there, they can do on their own. Munyagia augĩte nĩ ndeto ĩrehete umithio mũnene kũrĩ arĩmi, kuona hau kabere kahũa kaingĩ nĩ karoragĩra hĩndĩ ĩrĩa gathĩo ithĩi-inĩ ingĩ, no rĩu nĩ manyihĩtie hathara nene. Akiuga kũgĩra gĩthĩi gĩkĩ arĩmi nĩ monete umithio. Twanjirie kũthĩa mwaka mũthiru mweri wa November, na nĩ tuonete already ta rĩu gĩthĩi gĩkĩ nĩ kĩrathĩire 80% ya kahũa kothe karĩa kaumaga Kĩrĩnyaga, na tũtigĩte mateta o mothe maumanĩte na kahũa kũthĩĩrwo gũkũ. Koguo no ni encourage arĩmi othe a kahũa thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, let us do whatever we are calling vertical aggregation, tũnyitĩrĩre gĩthĩi gĩkĩ gitũ. Nĩ twĩna confidence mũndũ ekũnyita 80% nĩ anyitĩte ĩ koguo ũcio ti mũndũ angĩgwa. Mwena-inĩ wake mũikari gĩtĩ wa rũhonge rwa AFA Cornelius Serem nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa matacũkĩtio nĩ gĩthĩi gĩkĩ, akiuga ũyũ nĩ mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra thathaita irĩ na ũhoti wa kwendia kahũa kao na nja wa bũrũri. Tuonete umithio mwega na kwĩthĩra kahũa gaitũ na kwĩyenderia, na tuna mĩbango ĩngĩ ya kuga no tũhote kwendagia kahũa gaitũ thĩ cia na nja tũtekũhũthĩra andũ mangĩ, the agents. There is high demand for coffee from Kenya. And when you say from Kenya again, it's actually from Kirinyaga, mostly from central Kenya. Minister wa Thaitĩ, Iganda na wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Calvert Munene Njerũ akiuga rũku ũrĩa marehete harĩ thaitĩ cia kahũa nĩ gũtigĩrĩra thothaitĩ ici nĩ ciahota kũhe mũrĩmi mbeca njega cia kahũa gake. Kora ngavana mwaka mũthiru na makĩmũ request atakorwo no amateithie mone kana no magĩe na license ya brokerage, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mabotire kũgĩa na license ĩyo. Rĩu nĩ ndaigua ibarua rĩngĩ maraboya riboti ĩyo nĩ gũkinyĩra ngavana, na nĩ tondũ chairman eaba nĩ tũgũkorwo tũkĩbuatĩrĩra ndeto ĩyo nĩgetha arĩmi ma Kĩrĩnyaga mateithĩke. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Kirinyaga Slopes kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.